yo, that's a boy. Wajuria kiuria kiriko Wanjiku. Kiuria kia muthenya umutheni riri mami. Yes. Ungiheo kanya. Yes. Ucokere. Season imwe ya muturire waku. Ungicokere riku. He ni ngicokera ya gukorwo de hene age. No heane age. Ginya age. Ngicokera season ya between 19 to 23rd. Yes. 19 to 23. Support your answer. 19 to 23. Yes, 19 to 23. Support your answer. Supporting my answer. Sherehe. Sheria. Monday ni changes. Tuesday ni Black Diamond. Wednesday ni Madhouse. Friday, Thursday ni K1. Friday ni Kani. Saturday ni Rally. Saturday ni Formula 1. Mani. Hey. Ilikuwa tu na need mama fua. Nafunga mulango. Sherehe. Ni mani mamisa tumaisa tu. Tumaisa tu thaka simple. Tumaisa tu thaka simple. Guy. 19 to 23rd. Na weekend makuzo wangu reminisce. Yes. Enwege visa place. Visa place. Yes. Ko nego gotwara kwaza tore mutura. Ni kore mutura wa sege na jega. Tu 19 to 23. Yeah. Hai miaka yako irekereria. Etagwo miaka ya wacha ilie baba. Ya kujiwachilia. Wacha ilie baba. Walala. Eyo nini ndimimisaga. Other is no so kere. Tuge gutora haria. No igwa visa. Turi mutura wa CK, thamaki ya maina. Riu ndici ni itonga cia hau kana baru cia jenga. You know. Imagine man, ni ngirethwo ndi. Tata inyaga guo kiari. Na dere na responsibilities. Hakuna visiting day, kuna parents day. Na kazi ni kwegangara. Dere na maudo serious. Saa 8. Na gala ya Dennis. Ngara ikomi. Sit back, relax and enjoy. Money. Yeah? Too bad. The season ndona Jeff Koinange na Chris Dairo madika. Tutiatiraga kile. Ni maririkana. Ni natoka hoya orea Jeff Koinange siga. Hey. Mlichachisha. Ona yale shisha hivi. Wewe no sio kikia. Mlichachisha. Chris Dairo. Oh la. Sherehe ibambe. Uliweza. Now to you Stacy. Pasi wetu ni akinye hida rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ena 3 piece. Wega ta wega. Yeah. Aroretie o ũrĩa aroragia. Aboto he aja yaku nigetha nyite aja. Na njuĩrĩ cio pasi onie Stacy kuria kuhe. Ici nĩcio ranjĩraga. Yeah, very nice. Iyo ndo next. Yana no iguru. Oh yes. Ni signature, ona ni signature ya my mother. Wow. Ohaga icio. Itonga. Wewe. Oh. Stop. We are sorry. Mushokerere kiuria. Basi. Yes. Bwana asifiwe. Amen. En karibu sana. Asante. Ure ta kawaida wakora twina kiuria. Kiuria gitu muthenya wa muthi turoria atiriri. Ungiheo kanya ucokere season imwe ya muturire waku ungicokere iriku. Kana ungienda gucokera iriku. Reke tukwiririe tuga we woige iriku. Ni ingienda gucoka ndi mwana. Mwana ni mwana munini muci undu itaratinda ngegio ndieci ndoro wa renti na ici nigwitwo ingiretwo ndie na undu ta mau. Na ni ndaiga between 19 to 23rd. Na ni wega kukuga. Please. O miaka-ini. Yari mushara wakwa. And I was working. Ni wega. Sifikiri ni pesa ya mzazi. Kama yako. Lakini pia manko. Ni sherehe. Mutugateri. Ona heka rubongo inete. Waina kare ko. Monday. Monday ni changes. Tuesday ni Black Diamond. Wednesday ni Madi. Thursday ni K1. Friday ni Bachu. Saturday ni Carnival. Sunday ni Visa. Monday ni Reminisce.
wewe tokora gero na 1923 serious githemba kiu ningi serious kai Jehova uhoro cio ni wangenirie nima ni ndirakirugamia ngari thiku ici hari Habanos na Banex door guard maya mumo maya ngai jaki wa harire aya ni matoe ngai no voice. It's good to eat live. Yeah. Ndukana hore mbira no digino yaku no no hondo igire koro ni ndacebete igire mundu muthonge igire huko igire Yes. ni ndiraigire kiurio kingi koro ni ndacebete igire riu mundu riu utarahe goro no ni season o ihinda o undu na ihinda riayo ni misaga ona ingi ciaro ringi ingi micio iyo tugetha indo twathi kwa Ngai kwisha maneno Gatuthi we mutungatiri ahota go sanitize kaundu kau ndirona ndaiguite ni athiaga steps tungatiri ukaria ugashonora ni hinda riakwa ihinda riaku ihinda riakwa ingika atiriri no menye ihinda riaku njugire njirega go club no class tukirugia mwaka ihinda-ini riaku itha ici the whole half year itire kundu ndire ndirathia utiru ningehurira ringi macembe gucokia thito reke ndiyarĩrĩrie nĩ niĩ ndĩho niwe wikuo haya age ya 17 nĩ kĩ rĩu no guthikĩrĩria nginya 22 ingĩũrio kana kĩrĩa ingĩmiss nĩ ihinda rĩrĩa mũndũ andĩtagwo atucokia kĩgamba-inĩ ũrĩa tũrĩ tũnini rĩ tũkoragwo tũkĩũrio nĩ kanda tondũ nĩ tuonaga gwitũ gĩcagi ũguo moka makauga ihũni hau bara ũguo twĩ cukuru niĩ ingĩmetĩra takĩ we ungimisi turaiga kire ungimisi ingimisi kumetira yani kiu nikio njigaga atiriri ta twari na asa tiga kugo guo ne ni damis niguo riri jipa kuji kahinda kari itathaithirwo ri thaithirwo hau thaithirwo kai matutingicokia miaka riu ni uri orerwo nä rå må tondå å rä a rä u urerwo ngå atiriri anko ni uri orerwo ona thikä iria urete akwira atiriri basi wacha tu nipigie Stacy basi riu ni uri orerwo uguo thikå ici nä å rathiä nä ka må no gå tirä må ndå å thaitha nä å rakä misa waguo ramisa gå thaithwo tarå niä ndamisa gå tuä ka mwana tondå nä nogaga nä kå rä ha renti rä we matiragå thaitha rä u niä tige he gacira kaimä ra haha podstein kuona mä aka yakwa no ä rathira ndirä na maå ndå maingä rä nä kuonania mä aka ä yo kä rä a misaga biå ta chef oke anjå rie ngaigua ti rä u no ngarigwo hä ndä ä yo nä kä kwarä na kaå ndå ka gå thiä na ihenya worio nä må ndå nginya å karigwo ndarä må kä rä ake andä må hunjia no season no season ä yo rä u ndä ngä coka asa no gå kä ng'eng'ana podcast ikoragwo stories za jaba uka imagine tu na ndũngĩcokera tũgĩcoka kũrĩ we tondũ nĩwe mwene iruga andũ arĩa mehaha nĩ mambe mamenye ndaikara haha ndagĩka ithatũ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ rĩu mararumana atĩ njehere mone pasi na rĩu atĩ tũkarũre kamera mwambe mũnyone pasi. Nĩ wa Kĩrumba nĩ atarĩirie mafans ake na akamera atĩ mĩaka ĩrĩa angĩenda ĩcokio na thutha nĩ between 19 to 23 years, agakiuga hau arĩire maisha wega biũ no agakĩmera akĩenjoyaga na mbia ciake tondũ akĩrĩ wĩra, agakĩmera ndakĩrĩaga cia aciari. Na mafans bado nĩ mokĩte comment section makĩheane mawoni mao. Ta Msomso arauga 19 to 23 na mimi nilikuwa nagegana na ndoa. Me seeing this when I'm 20 trying my best but wapi. Na Keshiko augĩte think I have been a bored human being, I miss none. Ngai ũrogenia mahinda ya ũkũrũ wakwa.
Nake Agi augite hiyo miaka kiliniramba vilivyo. I love that, usinikumbushe mahutini Kariobangi. Nake Queen Nax augite hiyo miaka nilikuwa mom of 2. Andũ nĩmakiheanĩte mawoni mao na gũgakĩoneka ĩnjio nĩ andũ marĩ araha wega.